Barabara ĩyo yacorirwo hĩndĩ ya ũtongoria wa President Moi wa Kibaki na ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa barabara nene ĩrĩa ĩtanyĩtwo kuma Nairobi nginya mũciĩ mũnene wa Ethiopia wa Addis Ababa ĩrĩa yũĩkaine ta Northern Corridor. Nikĩo kwĩna ngucanio nene igũrũ rĩa kũrĩa barabara ĩno ĩkũgerera. Ũyũ ũndũ wa kĩeba mũno wa gũtuĩka atĩ barabara itũ ĩrĩa twanĩirwo ĩbĩtũkĩre gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga no ĩtuĩke nĩ gũcenjio nĩgetha ĩthiĩre itũra-inĩ rĩa Murang'a. Ati no wekĩro irio kanua ũgĩthiĩ gũtanuka ũkĩenda kũmeria ciume ũguo nĩtuo tũrekĩrwo na barabara ĩno ya gũthiĩ Isiolo. Ĩgĩcorwo mũbango-inĩ wa mbere, barabara ĩno yagĩrĩirwo kuma Nairobi ĩgereire taũni-inĩ cia Keno, Sagana, Makuyu, Kabiti nginya Marua. Rĩu mũbango-inĩ ũyũ mwerũ kuma Keno, barabara ĩyo ĩgũtonya Maragwa nginya Murang'a taũni ĩcoke ĩthiĩ Mũkũrwe-inĩ nginya Marua. Na tũkoigwo na andũ a Murang'a onao mena haki ya gwakĩrwo barabara yao. No tũroiga tondũ ithuĩ twereirwo barabara mbere ya Murang'a. Ithuĩ twambe tũrĩkirio barabara itũ mbeca icoke ciethwo cia gwakĩra andũ a Murang'a barabara yao ĩthiĩ ĩkũmĩrĩre kũrĩa Marua. Itua rĩrĩ nĩ rĩrakarĩtie atongoria kaunti ya Kirinyaga arĩa rĩu marenda mũbango wa mbere wa gwaka barabara ĩyo rũmĩrĩrwo kana matue matua maritũ. Na ndeke ngwire ũboro ũcio nĩ ũkũ affect outcome nginya ya kĩthurano tondu andu ma Kirinyaga no me very aggrieved gucuno barabara maturite meterere barabara yatumire ma invest mbeca nyingi kuma tene na barabara matura moragiriria niketha tutige gutuika uria andu makiuga na kuu gicagi-ini ati tukoragwo Agikuyu tugiikia kura. Inegene ria barabara no ritume kugia na kigaruruko kana ugaruruki wa kura. Muthenya wa ũmũthĩ atongoria kaunti ya Kirinyaga mena mũcemanio kũrĩa mabangĩte kũruta ndũmĩrĩri ya hamwe igũrũ rĩa mũbango wa waki wa barabara ĩno. Na ũnyitanĩri nĩ matanyĩtwo kũria mũtongoria wa bũrũri ateanĩrie mũbango ũcio mwerũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.